mahĩtia ma kũnyita mwarĩkia hinya agĩkinya igoti-inĩ na gũtuĩrwo kĩoho kĩa mĩaka 20. Nĩanjũrĩra ndanyita mwana ngathi ngoma mĩaka 20 ndoma mĩaka 20 ngathi haikoti kĩnjama maica nĩkĩruta mĩaka 20 kĩndũra maica kũndũra maica ndĩrekara mĩaka ũngĩ na ũngĩ mĩaka 13 na mĩeri 4 ndĩretwa nĩ igoti rĩa Kenya Court igoti rĩa Kenya Court rĩanjĩra kĩombo kĩu rĩ nĩ yagĩka atĩa nĩ yakĩrĩkia na nĩ yandekia ndirauga kwĩ Ngai ivinda rĩngĩ na marua twanaturia na maboya twanaboya na kwĩra Ngai mũthenya ũmwe mĩrango ya njĩra nĩ ĩkahingũka na arĩa mekorokoro-inĩ matuĩke makuma arangĩri moe mĩcinga meũrage ivinda rĩrakinya rĩira. Na kuona gĩthĩnji ndatabanĩtie mahĩtia maya agĩcokia cira riko ĩndĩ cira ũyũ ũkĩmũgarũka na agĩtuĩrwo kĩoho kĩa maica njera-inĩ kũrĩa atũrĩte roragĩra thingo cia njera ya King'ong'o kaunti-inĩ ya Nyeri. Ndathiĩte njera ndĩna magego no ndĩna magego amu icio no thuruma ndabũthagĩrwo nĩ thirikari tondũ kana kamabakĩtwe kana kamerĩtwe makĩnjũrage ũrĩa nditanamenya niĩ nĩ ũrĩkũ tondũ namba rĩa kũraiumaga nĩ ndiamenyaga ndaguthuguruma kagora 11 ngarutwa ngatora cero ngabũrwa ngĩtura cero maĩ ngarigwo gĩtũmi nĩkĩ no ndathi kũria mũnene wa njera akanjĩra we tulia hiyo nĩ sheria ya wapi ya hapa twigĩtwe mũndũ to nĩ ohwo nĩtwigirwe kĩeha mũno tondũ no katwakĩmwĩrire appeal tondũ hetwo 20 years na athi wiki ya appeal yokire rĩa kũo maica na rĩrĩa obirwo maica thĩ tũkiuga rĩrĩ twakinya mũico no tũmũtikĩre Ngai na ira oka nĩtũrakenire mũno kuona atĩ nĩ kũriũka mĩaka 13 njera-inĩ mũtũre wa gĩthĩnji nĩ ũcokete thutha na njĩra nene akiuga kĩrĩa gĩothe yathũkũmĩte mbere ya thiĩte njera nĩkĩũrĩire bamĩrĩ arĩ nayo ĩkĩhurunjũka na ũmũthĩ arambĩrĩria mũtũre werũ ta mũndũ waciarwo rĩngĩ no ngoro-inĩ yake nĩoheire arĩa mamũbangĩire njama ĩno. Ngoro yakwa nĩ clean na ndina mukuna mundu ona omwe kanonau ndoka ta mwana mũciare rĩu aronererio njĩra koguo ndina maũndũ ndarora na thuba baundire ndirakinya ndite na mbere ndarora thuba rĩngĩ gucoka maũndũ mana thuba ndiracoka nĩ kũthi na mbere. Nĩ mũndũ werutagĩra wĩra wa kũrĩma nĩ mũndũ warĩithagia nĩ mũndũ arĩ na family yake ona yathomithagia na nĩ mũndũ nginya twanyitanagia nake na biacara ndendagia iria bende yo nĩ angũragĩra nginya iria akangũra ona rita 3 akuĩte ngoro no rĩrĩa arokire tũragĩire morali na tũragĩa nginya hope ya andũ mangĩ matũraga babingĩtwe njera either makahingĩrwo bure kana makahingwo kĩndũ makoho na mahĩtia mũndũ atekire kana ekire atekũmenya. Family yake yugĩte ihinda mĩaka 13 ĩrĩa matakoretwo hamwe na gĩthĩnji mũtũre wao ũkoretwo ũrĩ wa kĩeha na hĩndĩ ĩrĩa atuĩrĩirwo kĩoho kĩa maica mwĩhoko wao ũkona gĩthĩnji ũgĩthinĩkana. No rĩu ũmũndũ barĩa ndĩrĩ mbana ta mũndũ waciarwa rĩngĩ mũndũ ũtekĩndũ koguo ndambĩrĩria no ti rĩngĩ ngĩte na mbere ndĩ kĩndũ ndĩna kĩo ndagĩka ĩno nduma ndĩ mũndũ ũtekĩndũ tondũ kĩrĩa ndarĩ nakĩo kĩonda nĩ kĩaburunjirwe ngĩtigwo ndĩtekĩndũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũũra-inĩ kĩa Gonyi kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Nĩ riboti ya kĩeha ya mũndũ gwĩtwo Kioi agĩtarĩria mĩaka 13 yake ũrĩa yũrĩte kana yorĩra nĩ ũndũ wa kũigĩrĩrwo kĩgenyo. Tutigane na icio, munini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua nĩ orĩtie atongoria a makanitha mahĩmbĩrie haro ya kũhĩtana na ũnyui wa njohi cia ibango na ndawa cia kũrebia, ũndũ ũrĩa ũthararĩtie mĩtũrĩre ya mbeũ njĩthĩ na gĩkĩro kĩnene gũkũ bũrũri-inĩ na makĩria gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Akĩaria arĩ kanitha-inĩ wa St Stephen wa Arimathea gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Roysambu gũkũ Nairobi, Rigathĩ augĩte thirikari nĩ ĩrutĩire gũthaitĩra mbeũ njĩthĩ na kũhukia thũgũrĩ ĩno ya gĩkuũ kuona rũciaro rwa rũciũ rũrĩ hatĩka-inĩ ya kũhuka. O kahinda-inĩ kau mũthikabu Joel Waweru wa ACK gũkũ Nairobi nĩ orĩtie Rigathĩ ndagakue ngoro nĩ ũndũ wa mbara iria aratũngio cia gĩũteti, akĩmwĩra icio nĩ irio cia mũgendi. Watoto wetu kwanza vijana walikuwa wamepotea. If we had not made a decision to fight this bruise the way we have done, in another 10 years we would have lost an entire generation. Vijana wetu walikuwa wanalala kwa mitaro, wamepotea, wengine wamepoteza macho. We were losing
families. But I'm happy families are back. Men have taken responsibility to take care of their wives and their children. They are productive, they are working, we are very happy. And we want to ask the support of the church. Your Grace, continue being the conscience of the nation. Continue playing your rightful role of oversight. Where we as an administration, you feel we have not gotten it correctly, please speak out. Help us. I want to say that our prayers are with you and the government. And especially, as His Grace said, when you do fight drug and substance abuse, we are ever so grateful. That is part of the mandate of the church. And you as a Christian and also as a leader, we want to say thank you that you have always accepted to do that. We do understand you fight challenges and problems. We sometimes hear on TV, we see it in the newspapers. These are things that come in leadership. Archbishop Gitari told President Kibaki that maheni na juko na igenyo na irumi ni mugathe wa mutongoria. They are the chain that a leader is given. So when you experience this, what do? Just sing barani ne ne derogendo kwihokete Ngai wakwa. Ugena kuo kuri no hoti wa guthara mioyo ya arwaru aria makuaga guku bururi-ini kungikinya no mahote kuona dawa iria marabatara niguo gutangikira mathina ma miri yao. Thutha wa kuona arwaru aingi makinyamarika, muthuri umwe ni athundurite mutaratara wa kumateithiriria kugura dawa iria mathireirwo thibitari-ini. Gabriel Ng'ang'a athundurite mutaratara wa kiriu wa guthurima arwaru na kumahe mbeca cia kurugamirira o mweri kuma muthitho-ini wake niguo kuhonokia mioyo yao. Mwandiki witu Matthew Ndung'u niwe tuhaririirie riboti ino. Icera-inĩ ritũ itũra-inĩ rĩa Murera Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, turakora Peter Ng'ang'a akomete gĩtĩ-inĩ atekũhota kwĩyũkĩrĩria ona kana kwĩgarũra kumana na nguraro njũru cia mũnyiginyigi wake thutha wa mũtino wa nduthi ũrĩa ũthararĩtie mũtũrĩre wake. Ng'ang'a nĩ ũmwe wa Kenya arĩa makoretwo mahobanĩirio nĩ mathĩna matiganĩte ma ndwari, aingĩ magĩcũngĩrĩria gũkua kumana na kwaga ũhoti wa kwĩgũrĩra ndawa nĩ mathĩna ma wagi wa mbeca. Thikũ ici ndawa nĩ ciagĩire goro mũno na ndawa iria ũrathiĩ ũkagũra nĩ ũrarigwo, ũrathiĩ ũkagũra nuthi takuĩte ya ndawa iria ũrendwo ũnyue. Na rĩu icio nĩcio nyambaga gũtũmĩra kamũira kĩonekete kĩndũ kĩngĩ. Thutha wa kuona arwaru taya makinyamarĩka, Gabriel Ng'ang'a athundũrĩte mũtaratara mwerũ wa kũmateithĩrĩria kũgũra ndawa nĩguo gũthara mĩoyo yao mũingĩ ao matirĩ na ũhoti wa kwĩrũgamĩrĩra. Mũtaratara-inĩ ũyũ wazindĩkia arwaru a mĩrimũ ya higo, kansa, mathĩna ma mũnyiginyigi na mangĩ makoretwo magĩtangĩkĩrwo. Ng'ang'a akiuga ona akorwo mũbango ũyũ no wa ikĩro cia tha, nĩ akoretwo akĩũrũgamĩrĩra kuma mũhuko-inĩ wake kĩũmbe. Kũnyitĩra nĩ nyitĩrĩire tondũ ingĩkorwo itakĩrĩ na kanyamũ ingĩhota kũgũra ta tũmaguta. Akorwo nĩ ndawa icio nĩ gũka mbeca icio ciatũmwo ngahota gũthiĩ gũkĩgũra. Ũguo nĩ ngiuga nĩ nyitĩrĩire kĩndũ kĩnene mũno. Na software ĩyo ngĩmĩ-integrate na mobile money, koguo andũ arĩa tũrĩgĩstĩte thĩinĩ wa mũbango ũcio mweri o mweri nĩ tũhotaga gũkorwo nĩ tũratransfer mbeca icio kuma fund-inĩ ya Zidicare cigathiĩ na njĩra ya thimũ na igakĩkinyĩra mũrwaru. Thutha wa kũriũnga matũra-inĩ tũracemania na Catherine Wanza o itũra-inĩ rĩa Murera, ũrĩa ũkoretwo na thĩna wa gũkua kũgũrũ nĩ ũndũ wa thĩna wa navu cia magũrũ na wĩ atũragio nĩ ndawa. Ndagĩka ĩrĩa rĩu ndakorereirwo nĩ Zidicare rĩu ĩkĩndeithia, ndawa iria ndandĩkĩirwo nyuage tondũ ngĩthiĩ therapy no nginya nyue ndawa nĩ ũndũ wa ruo rũingĩ. Rĩu Zidicare mbeca icio ndũmagĩra nĩ indeithagia kũgũra ndawa icio na kuona tigiti wa gũthiĩ therapy tondũ therapy ndirĩhaga. Vetting process nĩ ikoragwo ĩrĩ very strict tondũ andũ arĩa need nĩ andũ aingĩ mũno na nĩ tũkoragwo tũkĩenda ũteithio ũkinyĩre mũndũ ũrĩa ũbataire. Na koguo thĩinĩ wa mũbango ũcio request iria tũra receive nĩ cibatiĩ cikorwo ciĩna prescription kana
niko karatathi karia ndagitari ringi andikire akiuga mundu uyu anyuage ndawa ici na ici, na twarikia kunyita karatathi kau tukanyita na passport photo ya mundu na kibande kia mundu. Indo ici nituhotithagia gwika vetting njega na tukahota kuona ringi mundu uria kuna ubataire uteithio. Handu-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa Murera, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u. Na mwĩroreri mwende tũkwamba gũikĩrio hanini tũcokererie tũthiĩ na mbere na marĩa matigarĩte ũndũ ũmwe na riboti cia mathako. Upendo huvumilia, upendo hufadhili. Hauna